Where is Anthony? Hĩndĩ ya gĩikaro na arĩmi kuma kaunti ngũrani iria irigicĩirie kaunti cia Naikuru na rũhonge kĩũmbe, arĩmi morĩtio kũmũrĩka ũrĩa mangĩgacĩrithia magetha mao, na njĩra ĩmwe ya bata nĩ ĩrĩa ĩhutagia maumĩrĩra ma magetha na nĩ kũrora mũthemba wa bataraitha ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra. The challenges farmers are facing is productivity per acre, per hectare. If you are taking maize, in world actually they are a top 5, I'm taking the top 5 country in the maize who are having the highest productivity. Number 1 is America, having 11 metric ton per hectare. Second, China, having 7 metric ton per hectare. Third is Brazil, 6 metric ton. India, 5 metric ton. Here in neighboring country, I am saying this, Tanzania, 3 metric ton. Our Zambia, 3.5 metric ton. When Kenya is having 2 metric ton. That is the biggest challenge. How we can grow? I think the main driving innovation, technology innovation. Without the innovation, difficult for us to help our farmer to have a better solution to increase the yield. I think the innovation is the key. Gũkoretwo na kambuni cia bataraitha iria yũkĩrĩria o rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩteta kumana na thogora wa bataraitha na ndawa cia mĩmera kwambatĩra, arĩmi makiuga ndawa imwe ikoretwo ikĩendio goro na igakorwo itirĩ na magetha mega. Have quite a number of challenges, especially the fungal in coffee farming industry. So the fungal infections in the CBD in coffee farming has really affected most of the farmers, especially when the cold seasons comes from month of July, August. That's when most of the coffee farmers suffer most. Makĩria ma arĩmi 5,000 nĩo meyumĩrĩtie makĩamũkĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi kuma kũrĩ rũhonge kĩũmbe rwa ũrĩmi rwa Rainbow. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.